Nyandarua, cia Nyandarua, ũrĩa tu andũ mataumũkanagia matũrorete, amũria ũmũthĩ nĩ rĩ, makamba kuonia nĩ Tuesday kana nĩ Monday. No nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Nyandarua County nĩyo shock absorber ya Rift Valley, especially Nakuru, Kericho, Narok and Uasin Gishu. Akauga post-election violence affected us very badly. We hosted as many IDPs as possible till our granaries ran empty. I wouldn't like to a repeat of such a scenario. Tutiaicete mawingu. Mawingu kwena kambeni, kwena kambeni nene muno muno twathiĩte na Inoro, nĩnjũ nginya Citizen. Andũ arĩa magĩcoka gũthiĩ nginya wĩyũmĩrĩrie na kũrĩa kũngĩ, ndeto ningĩ tũrĩaria haha. Ndũciarĩ wakiuga nĩkĩo rĩngĩ ũkuona mũriũ gũkũ nĩkũ makamba kũrania nĩkũ tũrĩ. Koguo asante sana, Daniel. Na nĩ wega kwĩra andũ a Nyandarua atĩrĩrĩ, mũtigatũre mbara ĩyo mĩaka 10. Ta rĩu speaker matũrĩte na mbara Njenga kuma 2013, ĩkĩrũo na assembly nginya 2017, ningĩ noguo thaa ici mĩaka 10 yatuĩka ya burĩ, mwena mweke wa gwĩthura atongoria arĩa mũkĩenda na mũigue no mũkwenda ĩngĩ tu 15 ya mbara rĩ, nĩ sawa tu. Thiĩ na mbere mũthure angĩ tondũ Njenga gũthiaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wathurwo handũ ha arekwo arute wĩra rĩ, arĩa mahotwo mathiaga makahangĩra ũtongoria wa mbunge kũhũra ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ndakarute wĩra nĩguo magathurwo. Ũngora kuma 2013 gũthiĩ ũguo, macio nĩ maũndũ tũreragwo nĩ andĩki aitũ a mohoro kũrĩa. Rĩu Njogu rĩ, kaũndũ kanini werwo policy gũtirĩ, andũ marenda kanyamũ na waheo, tondũ kwĩ handũ anga ũrenda gatĩ wethe gakũmi njeka kamũrigo. Huh? Njoho njega ũtwarĩre andũ marĩe. Nĩ wĩharĩirie ũguo? Na andũ marauga atĩa? Ĩ tondũ nĩ warĩ thĩinĩ wa management ya CDF, ngwĩciria kĩgumo twagũtuĩria hanini twerũ, no rĩu nĩ ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA. Andũ rĩ, twĩrwo nginya kanitha-inĩ nĩ marenda kũmundio kĩndũ. No rĩ macina kĩni. No rĩ macina. Nginya mũtungatĩri. Nĩ ndaigua ũhoro ũcio, no nĩ ngwenda gũteithia Catherine hanini, na no okorwo hihi akĩrĩ na guoya ũcio wa kũrũgama gĩtĩ. Atwĩre ndararũgama. Niĩ rĩ, Ndarũgama. niĩ nĩ ndarũgama gĩtĩ, no ndarũgama MCA kũrĩa Kĩmorori Wempa, na nĩ nyonete mũtũrĩre-inĩ wakwa, tondũ no ndĩrakĩingĩrie ciara ndĩ mũyuthi, andũ macagũragwo matarutĩte kĩndũ, ona angĩ macangagĩrwo mbia ona me kĩgumo. O ndingĩkwĩra ĩno neno neno atĩ mũndũ ũcio aingĩrire e mwanake, na mũndũ ũcio wĩra ũrĩa arutaga, arutaga wĩra wa gũitĩrĩria mboga maĩ, no akĩrũgama o ta ũrĩa yuthi ĩrarũgama. Ta rĩu tũrĩ aingĩ kĩwanja ona ithuĩ. Ta mũraigana kwanyu? Ta rĩu ithuĩ tũrĩ about 15 arĩa maroiga. Gĩtĩ kĩmwe? Arĩa maroiga na kanua. Wodi ĩmwe. Tondũ kuga na kanua ndũĩ ti gũkĩrũgama, tondũ tũkamenya rĩu hĩndĩ ĩyo na wakiri nĩ egũtũtarĩria ũhoro wa mawatho ma ciama, kana hihi ũrĩa mũndũ wa qualify wona yakinyĩrĩra hau nĩho ũkamenyaga ũrĩa warĩha kĩama, ũrĩa watuĩka registered. Ũguo nĩguo rĩu tũgakĩhota kũmenya. But now mũndũ wothe no arũgame o mburoti, angĩkorwo no ahote kũgũra cai rĩ, oige niĩ nĩ ngarũgama gĩtĩ. But me, am serious on it. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ nyonete andũ marũgamĩte magacangĩrwo mbia, na magacangĩrwo nginya nĩ makanitha kũrĩa athomaga, rĩngĩ ona nĩ mũyuthi na nĩ wa kwaya. Makona ũyũ nĩwe tũkwenda tũmweherie haha, tũrore kana nĩ tũkũmũkĩria. No hena ũgwati ũroka, ũhoro ũcio wa gũkĩria andũ ũracoka gũthĩria andũ mũno, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, ta rĩu rĩ, nĩ egũkorwo ona obici ona njĩra ngari cia gũthiĩ Mũrang'a ndoĩ kũrĩa irĩ, akorwo nĩ ta kaũntĩ yakwa rĩu, na mũndũ ũcio nĩ mwamũthura ambe athiĩ gũkoria assembly harĩa ĩrĩ. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Ũrĩa ũngĩ, ndangĩhota kwaria, no atrainirwo for the next 3 years. Ĩyo kamba ĩkarikĩra mũndũ ũyũ harĩa oka kwarahũkĩra rĩ, gĩthurano ningĩ gĩgoka, mũkaiga ĩtano nĩ yora. Koguo rĩ, ona akorwo nĩ ũhoro wa gũcagũra mũndũ nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrenda kũmũ kana kĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ wa gũteithia andũ. No hena ũndũ ũngĩ ningĩ, mbeca no nginya mũndũ ahũthĩre, tondũ ndũngĩhota gwĩtia gĩtĩ gĩtarĩ mĩcemanio, no nginya ũgathondeke mĩcemanio. Koguo rĩ, no wandĩke budget, uge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrabatara gũcemania na andũ 10 nĩgetha tũbange wĩra wa rũciũ, na mũndũ rĩ ekũhũthĩra gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Ĩyo nĩ budget. Koguo rĩ, finally no ũrĩhũthĩra mbia, na mbia rĩ, no to nginya ũhũthĩre iria wĩ nacio, no ũhũthĩre cia mũrata. Ta rĩu Nderitu, no ngũkore ngũre, tondũ rĩu ndĩrarũgama gĩtĩ rĩ, na no nyende ngari ĩmwe ũnjĩkĩrĩre maguta rĩ, ũhe 2000 icio nĩ kiumia kĩgima nĩ ngũhota gũthiĩ wondi nĩ nini, no gũthiũrũrũka. Koguo to nginya ũhũthĩre mbeca icio Catherine aroiga, no icio no ciĩkĩre mũndũ guoya mũno. But kwĩna kũgũra gĩtĩ, tondũ kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu kwĩna andũ mena mbia ciĩ ma akaunti-inĩ, na ũndũ ũcio no ũthĩnagia niĩ. Ũrona mũndũ ena mirioni cigana ũna, ta 50 kana 100, na ena mũciĩ, na ena mũgũnda, na ena nyũmba akomborithagia, arehaga 800,000 o mweri. Mũndũ ũcio mbeca ciake gũtirĩ na ũndũ ũngĩ areciria ũhoro wacio. Koguo rĩ, arenda macindano, akoiga gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha ndĩkĩone rĩ, ndĩna mbeca no hũthĩre mirioni 50. Na ndĩreciria kwanyu Mathĩra Catherine kwĩ igũrũ hanini gĩciaca, tondũ mirioni 100 kũnina ti ũndũ mũhũthũ ũguo. Iria niĩ ndanona ihũthĩkĩte nĩ 50 gĩtĩ kĩa MP. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na 50 nĩ nyingĩ onacio, tondũ andũ mangĩgĩa na goodwill matirabatara mbeca, no mbeca cia kũbanga wĩra nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩho. Maragĩkwĩra ũgũre ũgeteithia. Ona tio maigaga, tio maigaga. No ugaga. Campaign mũndũ nĩwe wonanagia na mbia. Ũngĩonania campaign ya mbia ũkarithagia andũ raini harĩa hangĩ ũgũthiĩ next, no nginya wĩke ũguo. No nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũthuragwo ona agacangĩrwo mbia, na mekuo ona assemblies iria twĩ nacio. Gĩtĩ kĩa mbunge nĩkĩo kĩ hinya mũno gũcangĩrwo. But nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ na ũndũ ũngĩ ningĩ mũndũ akũraga naguo. Ta rĩu rĩ, na nĩ ngũmũhe ngerekano ya senator wakwa wa Murang'a rĩ, Honorable Kang'ata rĩ, agĩthurwo athurĩtwo councillor ena mĩaka 22 na kũrĩa Murang'a Township, na arĩ mũrutwo, na leadership yake ya university e mũrutwo rĩ, arĩ leader, arĩ leadership ya University of Nairobi, e mũtongoria. Andũ a Murang'a rĩ, nĩ kũrĩa maiguire ũteti wa mwanake akĩgeria kwarĩrĩria. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo athurwo councillor, kwĩ kĩharo kĩa Mũmbi kĩarĩ nĩ kĩangirambĩtwo, na councillor kĩmwana kĩigana ũguo nĩ warũire nginya kĩharo kĩu gĩgĩcokio, na kĩahetwo nginya, kĩaheanĩtwo nginya taitũ. Koguo rĩ, maũndũ marĩa ekire e mũnini ũguo rĩ, matũmire akanathurwo MP wa kĩharo. Na andũ a Murang'a rĩ, still agĩthiĩ na nĩ mũĩ nĩ ateteire andũ arĩa anini, agatetera andũ arĩa anini for free. Ũyũ mũirĩtu akonio thĩna akamũtetera, andũ acio magakĩra, andũ a kĩharo makona kweri mũndũ ũyũ rĩ nĩ mwega. Na ithuĩ tũrĩ a Murang'a rĩ, tũkona atĩrĩrĩ, mũndũ no tũmũhe gĩtĩ gĩa Senate, so tũgaikara nake. Koguo ena track record ya kũmenya atĩrĩ, kanjũra harĩa location wĩra ũrutagwo atĩa, agacoka agoka MP akamenya mabata macio, agacoka agoka Senate. Mũndũ ta ũcio agĩkũrehera cera ciake rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria, mũkoiga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ekĩte atĩa. Koguo ndakuga atĩrĩ, mũndũ mũnini no athurwo, ndigwĩciria nĩ arĩ na budget ta ĩyo tũroiga, tondũ akĩrĩ university ona rĩngĩ no kohi aremagwo nĩ kũrĩha school fees. No nĩ ũkuona mũtongoria ũcio rĩ, hena mawoni namo na andũ makona. Koguo to nginya ũthiĩ na mbia, no kũrĩ mũndũ thaa ici ũigĩte mbia abangĩte njeterere gĩthurano gĩke atĩa gĩkinyanĩre. Koguo nĩ ũkuona hĩndĩ ĩyo nĩ egũthĩnĩka agĩka. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kĩama Njenga. Ta rĩu rĩ, niĩ ndĩrarũgama na UDA, na njagĩrĩirwo nĩ kuga ũguo nĩgetha rĩrĩ ndũngĩthiĩ bathi maita maingĩ. Ona ici matatũ ici cirakua andũ gũkũ rĩ, maita maingĩ mũndũ oigaga nyendete ĩrĩa ĩtagwo Sunrise ĩgĩũka. Koguo rĩ, ũkũrora ũrenda kwĩ associate na andũ marenda atĩa, tondũ nĩ wega ona gũkĩrora andũ Nĩwe ũrenda kũrũgama na UDA kana nĩ andũ marakwĩra ũrũgame nayo? No onaguo noguo andũ marenda, onaguo noguo andũ marenda, nayo nĩ ground ĩkuo. Koguo ground nĩyo ĩrakwĩra. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ndĩritũ tondũ rĩngĩ hihi no ũrigwo ndoiga ũguo nĩkĩ. Nĩmenyire tene. We rĩ, we hĩndĩ ĩrĩa ũrathiũrũrũkaga na mũgithi rĩ, we ũraragia ũhoro wa Inooro, andũ makaeko nĩ tondũ nĩ Inooro rĩeka atĩa rĩoka. Nake mũteti nĩ tũmũmenyaga, andũ marenda kũigua atĩa. Koguo rĩ, ũrĩa andũ marenda kũigua Murang'a nĩ ũguo mahinda-inĩ maya. Nĩ ũrĩa andũ marenda kũigua. Nĩ ũrĩa andũ marenda Karĩkio hanini. kuga. Ndagĩtarĩ, reke Karĩkio tu. ndĩkie. Karĩkio. Tondũ rĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma maigue githĩ ti gũkĩario marĩirio makaheo ndeto maciekĩrwo matũ? No. Rĩu ndigũtinda ngiuga nũ, tondũ rĩu ndoiga nĩ ũrĩ tũkũhana tarĩ campaign tũrekĩra mũndũ. No nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ũteti ũrĩa wĩkuo na rĩu njuge niĩ nĩ he maũndũ njĩkĩte makwa personal kũrĩ mũingĩ ũrĩa harĩa njikaraga, na ndingĩkĩhota kũ extend rĩngĩ. Akorwo nĩ tũbarabara twaratũthĩnia, ũkona nĩ ndahota kũ mobilize barabara, onakorwo ti mbeca ciakwa ndĩ wika, ngona mũrata wakwa ta wakiri, na nĩ ndĩramenya nĩ wa itũra rĩu, ngamwĩra, "Wakiri, ũka tũikare thĩ." Ngetha athuri twendi, o mũndũ arute 5,000 cia rori ya gũita mahiga, ũkona kabarabara ka kilomita 1.5 kana kilomita 2 nĩ gathondekwo. Maĩ taguo, twanakorwo twĩna thĩna wa maĩ, niĩ nga mobilize, tondũ kĩrĩa kĩbataraga nĩ andũ monio atĩ wĩ mwĩhokeku na budget nĩ weno wambe wĩke macio mothe. Andũ kũruta mbia nĩ metĩkĩraga mũno angĩkorwo nĩ mekuona development. Ũgathiĩ ũkagucia maĩ kĩndũ kilomita 1. Maĩ magerete mũberethi wa main ũgatwarĩra andũ na andũ makanyua, na guo nĩguo kũhana nginya ground njĩkĩte niĩ. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũtekũhũthĩra mbia rĩ, rĩu ũrenda andũ mone atĩ wĩra ũyũ ũrutaga rĩ, mangĩgwĩtĩkĩria ũhote gũthiĩ harĩ indo icio cikoragwo cigayagĩrwo rĩ, nĩ ũkũhota gwĩtĩ angĩkorwo nĩ ũrahota kũmobilize ũtathiĩte gĩtĩ-inĩ, then it means wona wathiĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ũkũhota gwĩka atĩa. No nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, to nginya mbia. Hau nĩho ngwendaga kuonania atĩ campaign ti ya mbia, nao mbia no irĩagwo na mũndũ akaga gũthurwo. Nĩ tondũ rĩgĩthiĩ uge atĩ ũkai twarĩrie harĩa na ndĩna igana igana, ũcoke andũ maige matikuoya, na no tũrera andũ mũndũ ũcio rĩ aimĩrire agĩetha kĩndũ, angĩkorwo nĩwe wakĩrehe rĩ, oigaga mwathani agocwo, kĩndũ nĩ gĩoka kĩrĩa ngwĩkĩte atĩa ngũhoete. Koguo rĩ, ũtongoria wa mbia wĩkuo, na ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa kĩrĩa wa ciama still wĩ ground. Andũ nĩ hĩndĩ marecagũra, no nĩ tũraiga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tũraria ũhoro andũ nĩ mekũresign kuma gwĩ thirikari-inĩ na kũrĩa kũngĩ, andũ civil servants, andũ moka mekũ identify na ciama, tondũ independent candidate nĩ ũritũ mũno gwĩka campaign yake, tondũ andũ aingĩ mona moya atĩrĩrĩ, mobilization nĩ kĩama, kĩama kĩa UDA nĩ kĩroka Murang'a, kĩama kĩa Azimio nĩ kĩroka Murang'a, make identify atĩa ũguo. Koguo aingĩ moka na nĩ mũkuona kuma mweri 9 gũcoka na hau ũguo gũgũkorwo na ũgarũrũku mũingĩ mũno wa siasa. Koguo aingĩ megũka, angĩ nĩ megũka tũmendete, tondũ kũrĩ na andũ maragĩtungata o ta ũguo ndĩraiga ndungatĩte, na wona marĩkia gũka rĩ, hĩndĩ ĩyo no andũ rĩu mamaikarie thĩ. Koguo niĩ ndĩrenda kwĩra andũ a gwitũ kana ona bũrũri, korwo no kũhotekeke andũ nĩ matuĩrie mũndũ hanini, tondũ mũndũ ndangĩkiuma thirikari-inĩ oke tuge nĩ mbeca arĩki. Angĩ nĩ ritaya makoragwo magĩthiĩ, ũkamenya rĩu we nĩ kũritaya ũraritaya ũgetha obici. Angĩ nao nĩ kamĩtĩ ciao ikoragwo igĩthira cia board na kũrĩa kũngĩ, akaricaini oke obici tondũ kana ndagakerũhia. Koguo rĩ, hena kĩrĩa kĩratũma andũ moke nĩ maũndũ ngũrani thĩinĩ wa ground, but mbeca to nginya, mbeca to nginya, na angĩkorwo ciĩho nĩ cia wĩra, tondũ gũtirĩ wĩra ũrutagwo ũtarĩ mbia, na ũrĩa ũtarĩ egũcangĩrwo nĩ andũ ao kana arata ake. Koguo rĩ, ona no wĩkĩre budget yaku, ũngĩrora wone wĩra waku ũraũbanga ũke mirioni 5 rĩ, na ũtuĩke no ũhote kũ fundraise mirioni ici 5 rĩ, kũringana na budget yaku rĩ, well and good. Nĩ tondũ kũu gũtirĩ ũndũ wĩkĩte mũru, ũrĩa weka nĩ ũndũ ũraruta mbeca iria ũbangĩire. No mbeca ici ciakuga atĩ wona wakora andũ mburoti nĩ ũkũmahe mũndũ ciringi magana merĩ merĩ merĩ, ndireciria he mũndũ ũngĩikara thĩ abange budget ĩyo. Na ũngĩkorwo nĩguo ũrenda, then we gũtirĩ ũndũ ũgateithia andũ naguo, tondũ wona waingĩra kũrĩa meciria maku. Kengũrie, kengũrie, rĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũrũgama? Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere, no nĩ ndutĩte wĩra na ateti mathurĩtwo. Ona herania ateti. Nĩ obici. We rĩrĩ Ndĩ campaign we rĩrĩ manager. Nĩ rita rĩaku rĩa kũrũgama rĩa mbere? Ĩĩ, rĩa mbere. Nĩ ngwenda mũno twacemania naye haha hihi tũgĩkinya kĩndũ tũtanakinya August, hau May, June hau, tũcoke o haha, ũtwĩre rĩu ground ĩrĩa ũrathikĩrĩirie after April rĩ, ũtwĩre ground ĩyo ũrathikĩrĩirie hana atĩa. Ĩĩ, no njengani andũ aitũ Kana na harĩ o kaũndũ ngwenda andũ aitũ gũkũria atĩrĩrĩ. ndimetigĩrĩte, andũ acio ndũraga nao. Kĩndũ gĩkĩ gĩthetwo ground rĩ, na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Ground Tondũ nĩ ground ti kũrĩa andũ rĩtwa rĩa maikaraga. gĩkũyũ. Kũrĩa andũ maikaraga. Ground ti gĩkũyũ, ground na gĩkũyũ Kũrĩa rĩ. matũũra-inĩ rĩ. Aca, ground na gĩkũyũ nĩ kĩ? Ona nĩguo tũtirihe ngwĩciria John nĩegũtũthondekera. Niĩ Njenga ndirĩ ndetĩkania na ũrĩa ateti mahenanagia gũkũ, toguo watwĩra atĩ ground nĩ ĩrĩ kanua. Gũtirĩ ground. Nĩaragia. Ĩti maheni. Ĩ, nĩaragia. Tondũ bati ũkĩrĩ mũtongoria waki, angĩkorwo ndũngĩonereria andũ njĩra ũũ no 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 ĩyo nĩ debate ĩngĩ tũgwĩta ĩyo ti ũmũthĩ. Ĩndĩ tũno ningĩ gũcokeria hanini, tondũ korwo no already no wĩtĩkĩre. andĩkĩrĩa no atwĩra kĩama kĩrĩa ũrĩ, koguo no twage gũtũmĩra mũno mahinda ma ndeto icio, nĩ njũĩ gũtiriha tũratiriha. Ũhoro wĩgiĩ ndiũka ngwĩciria ngatuka kũrĩ waki, tondũ ta gũtiriha mweri 9 nĩ kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ resignation na ũgĩtũsummarize ũhoro wĩgiĩ Political Parties Amendment Bill ĩroiga atĩa, tondũ kwĩna njukũ nyingĩ irerwo ĩhĩ atĩ ona nginya mweri 9 deputy president ndagakorwo wĩra. Kwĩna andũ marauga maũndũ ta macio, atĩ gwakorwo kwĩna vacuum gũkũ. Andũ marerwo ĩhĩ atĩ anga kĩama anga wauma ndũkaruge anga independent. Kwa njĩra nguhĩ tu ta ndagĩka 1, ndona mathaa maitũ nĩ ta gũthira. Tũgĩtiga. Reke njuge Political Parties Amendment Act ĩrokire ku amend the Political Parties Act ya 19 ya 2021, the 2011, na ũrĩa ĩrokire gũthondeka nĩ maũndũ manini mũno macenjetio hau. Ũmwe nĩ wa gũthondeka atĩ ũkĩ define political party rĩ, Ona parties cingĩnyitana rĩ, cithondeke a coalition before rĩ, that coalition ya political parties rĩ, no ĩregisterwo ta kĩama. Tuge rĩu nĩyo nĩ Azimio, no maregisterwo nĩ kĩama. Okorwo nĩo marauga Kenya Kwanza, no ĩregisterwo. No ĩregisterwo wiki ĩno. Oka no ĩregisterwo, no ĩregisterwo. Nĩ harĩ na mĩtaratara hau ũguo, tondũ ũngĩ apply kũregister kĩama, mũndũ aheagwo ĩtagwo provisional certificate. Na waheo provisional certificate, nĩ ũhetwo thikũ 200 and, I think it's 225, yeah, I think it's 225, iria within those period rĩ, nĩ ũgũkorwo registrĩte kĩama. Na ũkĩregister kĩama rĩ, nĩ harĩ a minimum ĩrĩa ĩrĩtwo, tondũ constitution yugĩte ndũngĩthondeka kĩama gĩa kabira, kĩama kĩa religion kana kĩama kĩa region. Kĩama kĩrĩa ũgũthondeka no mũhaka gĩkorwo kĩ at least in 24 of the 47 counties, na no mũhaka ũkorwo wĩna andũ 2,000 per every of those 24 counties. Na nĩkĩo ũngĩrora ona makĩregister kĩama rĩ, ũngĩthiĩ portals ciao ciothe rĩ, nĩ ciũragia atĩrĩrĩ, marĩtwa maku, kĩbandĩ gĩaku, umĩte county ĩrĩkũ, constituency ĩrĩkũ. Nĩ gĩkũragia kinya religion yaku nĩ ĩrĩkũ, ĩgakũria kinya kabira yaku nĩ ĩrĩkũ, tondũ constitution nĩ igirĩtie ciama cia kabira ĩmwe. Koguo ĩgakonania atĩrĩ, umĩte region ĩna, koguo nĩ umĩte county ĩrĩa umĩte. The same Political Parties Amendment Act, kĩndũ kĩngĩ which is there nĩ ya kuga atĩrĩrĩ, 120 days before the general elections, political parties ciothe no mũhaka citware register yao kwa register of political parties. Na nĩguo ũrũgame, no mũhaka ũkorwo wĩ register-inĩ ĩyo. Ũkĩrũgama na kĩama kĩu, no mũhaka ũkorwo wĩ register-inĩ ĩyo. Koguo no mũhaka ũkorwo wĩ member wa political party by 9th of May, nĩguo ũkorwo nĩ ũrarun party-inĩ ĩyo. Ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, mbere kũrathiaga wakorwo nĩ Jubilee, ithurano ciothe cirekwo, andũ a UDA makaihũra kuo nĩguo mathure mũndũ ũrĩa weakest wa mwena wa Jubilee, nĩguo makahota Jubilee. Andũ a ODM makaingĩra Jubilee nĩguo mathure mũndũ ũrĩa weakest kũu ũguo, nĩguo ũrĩa wao akahota kũhota, tondũ gũtirarĩ na watho wa kuga kĩrĩa. Rĩu watho ũyũ nĩ very specific: no mũhaka ũkorwo arĩa marathurana ũgathuranwo na party register, na register ĩno rĩ, no mũhaka ĩkorwo certified nĩ register of political parties. Koguo ũgĩthondeka nĩ ũrathiĩ nominations rĩ, no mũhaka ũheo, kĩama kĩu kĩheo a certified copy of the political party register ĩrĩa ĩna register of political parties. Ĩgagĩcoka ĩgakiuga no mũhaka, koguo andũ a kĩama kĩu no magathurana. Ũgacoka ũkaheo obligation wĩ mwene kĩama kĩu, no mũhaka wĩkĩre in one national newspaper na website-inĩ yaku venue kũrĩa gũgekĩrwo ithurano. Ũcoke ũdifferentiate maita merĩ: kĩama nĩ gĩtĩkĩrĩtio gwĩka direct nominations, which means wĩkĩrio kura nĩ wanachama, kana indirect, ũrĩa kĩama no kĩdecide atĩ gĩgwĩkithia andũ interview. In either case, no mũhaka okorwo nĩ gĩkia interview atĩ mwĩ candidates atano mwĩkwo interview, no mũhaka magazeti andũ ma advertise mauge atĩrĩrĩ, selection ya delegates arĩa magekithia interview nĩ Njenga, Catherine Waihũra, na magakorwo social hall ya Moro, kũu nĩkuo magekithia interview, nĩguo andũ makorwo makĩmenya maũndũ mau. Resignation. Resignation Tondũ no nginyagia tũrĩkie. Ya andũ arĩa me thirikari-inĩ, no mũhaka ma resign by 9th of February, because ũcio nĩguo watho ugĩte. He handũ harĩ rehe dilemma, na nĩ tũgĩcira next week no twarie ũhoro wayo, atĩ constitution yugĩte cabinet ĩkoragwo president, deputy president, minimum of 14 CSs, I mean cabinet secretaries, and not more than 22. Suppose arĩa ma resign nĩ makĩria ma tũgũtigwo na 12, will it create a constitutional crisis? Tũgacereria. Maũndũ Tũgacereria. Ngĩkiuga Nĩ kwa mathaa. heri. Nĩ mathaa. Ngiuga kwa heri, ngiugire Mere atĩrĩrĩ, Tũgĩcokeria andũ ngatho. reke njokerie athikĩrĩria ngatho. Muno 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 mutumia ndĩracemanirie nake weekend kũrĩa gwitũ Moro, etagwo nyina wa Kamau kuma mĩhang'o, aranjĩra thikagĩrĩria atĩ ona ndĩthiaga mũgũnda mũthenya ũcio. Ageithĩke mũno. Anjĩre andũ a Bahati nĩ mageithio mũno na mrembo na kazi. Asante. Asante sana. Tukiuga kwa heri, tafadhali. Tukiuga kwa heri, nĩ thengio mũno, nĩ tũkenaga nĩ gũka na makĩria andũ aitũ gũkorwo atĩ nĩ marakorwo na an interactive session na ithuĩ. Tũkũhoya kĩhinda gĩkĩ gĩa campaign tũige thayũ na tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Gĩthurano ti kuga atĩ nĩ tũhĩtanĩtie o kũrĩa mũndũ arĩ, reke tũtige gwĩtana mĩrura, twendane, tũige thayũ na tũthurane na hakiri. Asante, thayũ na nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Brenda na anja no nginyagia tũrĩkĩrie hau. Njamba ona ndiũĩ kana nĩ tũgũthoma ithagumia. Ĩĩ, nĩ tũgũthoma ithagumia hwainĩ, tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ atatũ, Professor Njenga na niĩ Ndĩritũ Waihũra, thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Twĩrwo nĩ tũigire mathaa maitũ a Filipi 2:3 ĩroiga ningĩ mũtigekage ũndũ nĩ tondũ wa kwĩyenda kana nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa tũhũ, no mũnyihanagĩrie o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na hingo ciothe mũndũ atuage atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega kũmũkĩra. Kiugo kĩa Mwathani, Afilipi igĩrĩ kamũhari Please, ithatũ. kwa heri ya narua mũno. O ndagĩka mũno, ĩmwe. mũno. Ona ndagĩka ĩmwe ndũkarĩkie, nĩ mathaa. Thank you. Ndĩrenda gũcokeria ngatho Ĩĩ. Inoro na Karibu. Njenga na Ihoro nĩ ũndũ wa gũtwĩta na twĩkuo nĩ hĩndĩ o yothe mũngĩtũbatara. Ĩĩ. Na njoke njuge andũ a Kĩmorori na Kĩgumo nĩ mekũhete ngeithi cianyu mũciamũkĩre, na ndacoka kũrĩa nĩ ngũmageithia. Ũmageithie mũno. Ĩĩ. Na Twĩna andũ aingĩ tũgĩcokerera mũno. hau rĩ, Ĩĩ. tondũ nĩ njũĩ no tũkũhĩtũkĩra rĩngĩ. Nĩ tũkũhĩtũkĩra na Tũgũka. timu ĩrĩa tũraruta wĩra nayo, ona timu ya mheshimiwa Kang'atha nĩ arata akwa, nao mamũkĩre ngeithi na nĩ ndakena mũno. Asante. Twĩ hamwe mũno na nĩ tũkũiga thayũ. Ĩĩ. Thank you. Asante, ngatho nyingĩ mũno. Ũcio nĩguo tũrenda, thayũ. Thutha wa ũhoro wothe, thayũ thĩinĩ wa matũra maitũ handũ marũma. Njamba ya wĩra, tũkĩrĩkĩrie hau. Ĩĩ, turugaga ũngĩhũrĩra gwa Kĩmata kwa mũkũyũ ũragĩra kĩ andũ mararĩa Azimio na magathiĩ UDA, ũngĩhũrĩra kwa mũkũyũ ikare okuo gwa Kĩmata tigana. Ĩĩ. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Mũtindie thayũ thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe mũgũkorwo mũkĩruta. Jehova Ngai angĩrokorwo e hamwe na inyuĩ na mũngĩrorĩma gũkumia kumanagia na haha, ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya studio A kũrĩa nake nyararie gwĩtwo Wangeco wa Mũriũki, nake standby. Nĩ ndĩrona Smile ũyũ nĩ gũtwĩra ũratwĩra matũra nĩ mega. Matũra magĩrĩte biũ na ndĩrenda ndĩmũtware matũra-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Thengiũ mũno Njenga. Ngona nĩ wega twambĩrĩrie matũra ma Nyĩrĩ kana kaunti ya Nyĩrĩ, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ marekĩranĩra ngirimiti na USAID nĩguo kũnyitanĩra harĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ honge-inĩ itiganĩte, na Martin Mũnene arĩ mwena ũcio, nĩ wega akorwo agĩtwĩra marĩa marathiĩ na mbere. Ndĩrerwo nĩ mambĩrĩirie tabarĩra mwena ũcio kana mĩhang'o mwena ũcio, nĩ wega tũkorwo tũgĩthikĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio kwa ihinda rĩrĩ. Ĩgoka kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũgatwarana wega kũrĩ mĩena mĩingĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra, makĩria mũno ũhoro wa gwĩkĩra systems citũ hinya, ũhoro wĩgiĩ ũrigitani, na no wega kũmacokeria ngatho tondũ kahinda gatarĩ chĩhĩ rĩrĩa kũrarĩ mũrimũ wa COVID waumĩrire, USAID nĩ matũteithirie na ventilator 11 thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, na ventilator icio nĩ ikoretwo igĩtũmĩka mũno. No makoretwo manyitĩrĩirie ũhoro wa HIV na AIDS, na nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ tũmacokerie ngatho. Ngirimiti ĩno twagĩkĩra nĩ kĩambĩrĩria kĩa ngwatanĩro na ũrutithania wa wĩra mwega ũrĩa tũgũthiĩ naguo na mbere. Ithuĩ tũrĩ kaunti, kĩrĩa tũngĩka no kuga ta ũrĩa tũkoretwo o kahinda gwa kahinda tũkĩoneka tũrĩ andũ arĩa marĩ na ũramati mwega wa mbeca cia iria iheanagwo, tukaheo nĩ World Bank tugoka namba ĩmwe, tukaheo nĩ K-Smart tugoka namba na namba ĩmwe, na maũndũ marĩa maingĩ. Ona rĩu mbeca cia USAID no heane haha njuge atĩ nĩ irĩhũthagĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na mĩtaratara ĩrĩa tũkũheo. Thengiũ mũno. Tũtikwarĩrĩria ũhoro wa wa kaunti ya Nyĩrĩ akiuga ũrĩa tũgũkorwo kana megũkorwo makĩgunĩka na tabarĩra itiganĩte. Kuma hau, kuma Nyĩrĩ, tũthiĩ kaunti ya Murang'a kũrĩa ĩrĩ ta njĩra ya meharĩria ma kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ, arutwo a kĩrathi gĩa kanana thukuru ciothe cia mũthingi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na indo cia kwĩharĩrĩria iria iraheanwo nĩ mũteti Stephen Macharia. Na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia arĩ mwena ũcio, nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Victor Kinuthia, ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete, hihi nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio gwa ithaa rĩrĩ? Thengio, thengio muno. Na nĩ motoguo wauga, nĩ tũrokire gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, na haha tũrĩ twĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrĩa-inĩ, na nĩ njũĩ gũkũ Kĩrĩa-inĩ nĩkuo mwandĩki wa mohoro wĩtagwo Karo Kĩnyugo wa Mwa ũrathomagĩra. Na nokuo producer wa tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ ũĩkaine ta Joan Jaro mathomagĩra. Na toguo ndauga, tũgĩũkire gũkũ kũrĩa tabarĩra ya kũhe arutwo a kĩrathi gĩa kanana indo cia kũmateithĩrĩria harĩ gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE ĩrarugũrĩrio nĩ mũteti ũmwe ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Na ũngĩrora, ngwĩciria nĩ ũkuona nĩ marĩkĩtie kũheo imwe cia indo iria matanyĩtwo gũkorwo makĩhũthĩra hĩndĩ ya kĩgeranio, na no megũthiĩ na mbere na kũheo indo ingĩ. Na nĩ na mũteti ũyũ, wathiĩ na rĩtwa rĩaku, twĩre nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie kũhe arutwo indo icio ũramahe, na ũkũhe thukuru cigana? Njĩtagwo Steve Macharia, toguo wakĩigua nĩ mũikari wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, na nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ mũno aciari makoretwo namo kuma kĩng'ũki gĩa corona gĩũka. Nĩ tũĩ biacara nĩ ciahukire na maũndũ maingĩ aciari makoretwo makĩhutio nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, na nĩ tũĩ ciana citũ nĩ cireharĩria gũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE, na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũkũmanengera indo ici cikũhũthĩka kĩgeranio ciao, tondũ tũramenya aciari mena moritũ ma kũgũra indo icio. Na ningĩ niĩ nĩ njũĩ bata wa gĩthomo na harĩa gĩthomo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩsapotwo, na oho ngamerĩra atĩ ciana iria cigũkorwo cikĩhĩtũka na gũthiĩ national school, niĩ na foundation yakwa nĩ tũkamenya ũrĩa ciana icio igathoma. Na hihi twĩre nĩ thukuru irĩkũ mũtanyĩte kũheana? Gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge kĩa Mathio kĩna cukuru 58 cia public primary schools, na gũtirĩ cukuru tũtakũhota kũheana ciana ciothe cia class 8. Koguo tũratanya kũhe cukuru 58. Na rĩtana rĩaku hihi kũrĩ arutwo arĩa megũkorwo magĩka kĩgeranio kĩao mwaka ũyũ nĩ rĩrĩkũ? Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ciana, nĩ tũĩ mĩgũnda nĩ yathirire, na kĩrĩa tũngĩgaya kuma kũrĩ aciari no gĩthomo. Koguo nĩ ngwenda gũikia rĩtana kũrĩ ciana iria ireka kĩgeranio, mang'ang'ane biũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ angĩgaya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tiga gĩthomo, na gĩthomo nĩkĩo gĩtũmaga ithuothe tũkorwo twĩna mayũ na maũndũ. Kĩndũ kĩrĩa tuothe tũngĩhota kũgaya kũrĩ aciari no gĩthomo. Thengio mũno. Itanakũrekereria, nĩ njũĩ wĩ mũteti na nĩ ũrahũranĩra gĩturwa gĩa gũkũ Mathioya na kĩama kĩa UDA, na mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ithurano. Rĩtana rĩaku kwĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩ atongoria arĩa angĩ marahũranĩra iturwa nĩ rĩrĩkũ harĩ kũgacĩrithia thayũ? Wa mbere, ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩgirio kũhoya kura harĩa angĩenda. Wa mbere nĩ kwambia gũikia rĩtana na kũhĩhoya atĩ tũkorwo na siasa cia thayũ. O mũndũ, o mũndũ, o mũndũ athiĩ yarie kwĩ Wanjikũ. Wanjikũ nĩwe ũgũkorwo ena matua ma mũico, na gũtikagĩe na mũndũ ũgũkorwo na ngũĩ kana kũmenereria arĩa angĩ. Tũkorwo tũkĩendia siasa cia thayũ na tũkĩendia ciana citũ cia thayũ. Na no nyende kuga mbeũ njĩthĩ, rĩrĩ nĩ ihinda ritũ. Twanerwo maita maingĩ mũno nĩ ithuĩ atongoria rũciũ. Rũciũ rũrũ rwitũ nĩ rũkinyu, na niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ndĩikĩtie kĩnyang'anyĩro-inĩ kĩa Mathioya, na niĩ nĩ njũĩ nĩ Ngai ũkĩhotani. Ngai arĩ mbere na mbeũ njĩthĩ na aciari aitũ, na twĩke siasa cia thayũ. Thengio mũno, thengio mũno. Njĩtĩkĩrie rĩu twarie na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ. Twĩ mwe kwa ĩmwe kwa Inoro TV. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, ta kĩrĩa-inĩ mwĩharĩirie atĩa ũhoro wa kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ? Nĩ wega, Victor Kinuthia. Niĩ njĩtagwo mwarimũ Kĩnyua kana head teacher wa Kĩrĩa-inĩ Primary School, na nĩ twĩharĩirie wega meharĩrĩria ma kĩgeranio gĩa KCPE, nĩ tondũ ciana nĩ ikoretwo igĩthoma kuma class 1 kinya class 8, na rĩu rĩrĩ marorete gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE. Nĩ gũkoragwo na challenges ĩmwe kana igĩrĩ, na koguo tũkaigua atĩ o mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩenda kũnyita itemi rĩothe kũmateithia nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Na koguo ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kuga ciana cia class 8 ya Kĩrĩa-inĩ Primary na Mathioya sub county in general nĩ magũkorwo makĩbenefit na geometrical sets na icio ingĩ kuma kũrĩ well wishers, na nĩ magũthiĩ na mbere gwĩka wega, na cukuru ciothe nĩ ciĩharĩirie na tũkakĩmawĩcĩra wega. Ningĩ ona ũngĩende kuga atĩ tondũ gũkũ nĩkuo mũciĩ kwa Carol Kĩnyugo Mwaũra na Joan Wetumi Njalo, arĩa marĩ members a BOM ya Kĩrĩa-inĩ Primary, manjigua harĩa marĩ, tondũ marĩ station-inĩ ya Inoro, mamenye nĩ tũmetereire gũkũ na andũ a class 8, kana tiguo? Merwo moke na ihenya. Thengio mũno. Itanakũrekereria, rĩtana rĩaku harĩ aciari othe gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kũnyitanĩra na arutani nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao nĩ rĩrĩkũ? Koguo ndingĩenda kũria aciari othe thĩinĩ wa Kenya, especially makĩnyitanĩra na implementation ya mtaalamu ya gĩthomo gĩkĩ kĩerũ, nĩkĩo kĩretwo CBC. matuĩke a gũkorwo marĩ mũhari wa mbere makĩmenya ciana ciao ũrĩa ireka, makĩrora assignments kana iria ciana ciao irakorwo ikĩheo, na ma provide na all the required basics need, nĩcio indo iria ciagĩrĩire nĩ mwana nĩguo ahote gũthoma wega, na makĩma provide na enough security, especially ihinda rĩrĩ tũrorete rĩa andũ gũkorwo makĩmatha matha ũrĩa mũndũ akĩenda gũkorwo na hau thutha. Koguo nĩ wega na ndacokia ngatho na nĩ kũmenya Victor Kinuthia nĩ tondũ nĩ mũtangathi ũritũ na arutwo yakwa aingĩ marauga atĩ ũngĩmararĩria ũguo nao nĩ tũgakorwo rũciũ na atangathi tawe. Nĩ conjo. Thank you, thank you mũno. Ũcio nĩ mũrutani. Thank you, thengio muno. Ucio ni murutani munene wa thukuru wa muthingi wa Kiriaini guku gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya, na ngwiciria ni wakirikia kuigua ni marikitie kwihaririria ta thukuru na ni marikitie kuhaririria arutwo ao aria matanyitwo gukorwo magika kigeranio kiao gia KCPE. Na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma Kiriaini Mathioya, kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia, ngucokeria mwaro. Ngatho cia mwanya, Victor Kinuthia, wi mwena ucio wa Murang'a. Ona niĩ ngakĩendithĩria arutwo acio mahinda mega magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria na igeranio cia KCPE. Na tuma Murang'a tuthiĩ mwena wa tume Murang'a tuthiĩ mwena wa Naikuru, kũrĩa ũtongoria wa ndini ya Ithiramu SUPKEM mwena wa Naikuru nĩ maikĩtie mahoya kana ihoya rĩa kũiyũkia ũrũmwe na wendani kũrĩ aikari a kaunti ĩyo ya Naikuru na nginya bũrũri wothe. Nĩ wega tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mwena ũcio, Evans Asiba, atwĩre ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Evans. Asante sana. Uliosema ni hakika kwamba pengine ni dini ya Kiislamu, vile vile pia Wakristo wako hapa. Niseme tu kwamba viongozi wa dini hizo mbili wakiwa hapa na niseme tu kwamba na sababu moja ya kuhakikisha kwamba wamehubiri amani na kuhakikisha kuwa taifa hili tunapoingia katika uchaguzi kumekuwa na ule uchaguzi wa amani kabla na baada ya uchaguzi huo. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na waweze kutuambia pengine umuhimu wa kongamano kama hili kwao, pengine ni vipi watawafikia waumini na vile vile Wakenya kwa jumla. Ukianza tu kwa kujitaja pengine majina, tuambie umuhimu wenu hapa. Mohamed Karama. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Tunataka kueleza kuwa katiba yetu ya nchi inatambua utukufu wa Mungu katika katiba, na kwa hivyo tunajaribu kama watu wa Mungu kuchukua majukumu ya kuhakikisha kuwa uchaguzi unaofuata utakuwa uchaguzi wenye amani, na tunahakikisha hivyo sio tu kwa kuhubiri amani, lakini pia kuwahimiza viongozi wa dini waweze kusimama katika nyanja tofauti tofauti kuchukua viti ili kuweza kushiriki katika serikali itakayokuja. Na tunatumaini kuwa kwa kushiriki kwa watu wa Waislamu na Wakristo pamoja na watu wa dini zingine tutaweza kuleta amani. Kama tunavyoona hivi sasa, kampeni zinazofanywa ni kampeni za chuki ambazo ikiwa tutaendelea hivi hivi kutakuwa na matatizo katika Kenya yetu kushinda matatizo yale tuliyoona wakati wa mbele. Kwa hivyo tutarajia kuwa kwa ushirikiano wa Wakristo na Waislamu tutaweza kuleta mabadiliko katika uchaguzi na katika serikali inayokuja, ili iwe ni serikali ya amani na watu ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Tuwe ni nchi ambayo iko katika utawala na mkono wa Mwenyezi Mungu. Asante sana. Asante. Pengine mtumishi, njoo hapa, tukianza kwa kujitaja majina, tuambie umuhimu wenu na ni vipi, mbinu zipi mtatumia kuhakikisha kwamba mmewafikia wale waumini, wale wa Kenya wote, kuhakikisha kwamba uchaguzi umekuwa amani kabla na baada, na vile vile pia viongozi, mwito wenu ni upi kwao? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mbũgua wa Njenga na njũĩkaine Boniface harĩ ũtungata-inĩ, na nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Mahinda marĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ, atanauma gũkũ thĩ, acokanĩrĩirie arutwo ake na akĩmera atĩrĩrĩ, ndamũtigĩra thayũ, na ti thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ thĩ, no nĩ thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai, thayũ ũrĩa umĩte kwĩ Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio no njũrie andũ aitũ ihinda rĩrĩ tũrorete rĩa gĩthurano magerie tu kũiga thayũ, na nĩgetha andũ aitũ makorwo mena thayũ wa kũhota gũikara mĩciĩ, nĩgetha tũtikae kuona ta ũrĩa tuonire mĩaka ĩthirĩte, andũ kũingatwo kũrĩa maikaraga, irio gũcinwo, ciana gũtigwo itarĩ na aciari na maũndũ maingĩ. Ihinda rĩu rĩhĩtũkĩte ndarĩ coordinator wa hunjia, nĩ niĩ ndamũkagĩra IDPs na nĩ ndonire maũndũ marĩa mahanĩkire na ngĩigua tha nyingĩ mũno. Ihinda rĩrĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, akristiano othe handũ marũma thĩinĩ wa thĩ ng'ima, rekei tũhunjie thayũ na nĩgetha andũ aitũ, ciana citũ, atumia na nyũmba citũ na famĩlĩ citũ ciothe cihote gũikara wega na tũhote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Swali kwako kwa dakika pengine moja, wewe kama mwenyekiti wa masuala ya amani katika kaunti ya Nakuru, mwito wako ni upi na umuhimu wa kongamano kama hili? Ngwenda kwaria handũ-inĩ ha kĩama gĩa gũcokia thayũ thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Nakuru, kũgathĩrĩria mũno gũka hamwe kwa atongoria a kanitha akristiano na oco a ndini ya gĩithĩramu kũnyitana hamwe ũguo manyitanĩte nĩgetha mahakikishe atĩ nĩ kwagĩa na thayũ. Mikakati ĩrĩa mekĩrĩte nĩ mĩega nĩ tondũ othe nĩ committed kuhakikisha atĩ kanitha nĩ woya nabathi yaguo ĩrĩa makoretwo sometimes rĩngĩ na kũu thutha matekũka mbere mũno, no this time round makarũgama makauga ĩĩ ta kanitha nĩ ũkwenda kuona andũ ao arĩa matungatagĩra nĩ mathiĩ na mbere. Ithuĩ tũkamagathĩrĩria ta peace committees nĩgetha tũnyitane hamwe twĩke dialogue meetings hamwe na nĩgetha kuhakikisha atĩ challenges iria cikuo cia siasa nĩ twacicokia thĩ na storms iria cikuo cia siasa tondũ kwĩna division gatagatĩ ka andũ arĩa marahoya kura, na nĩ tũramera atĩ kwĩna life even after after campaigns and elections. So nĩ tũrauga atĩ nĩ tũkũnyitana hamwe kuhakikisha ya kwamba kaunti itũ Nakuru nĩ yoka wega. No nĩ ngũhoya atongoria a kanitha mathiĩ na mbere to Nakuru wika, no mathiĩ nginya Kenya ng'ima kuhakikisha kwamba nĩ manyita nabathi yao nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ wega. Sauti yako kaa kijana ambaye ni kiongozi wa dini, tuambie pengine mwito wako ni upi kwa vijana wote kwa taifa hili? Mimi ombi langu kwanza, kwa majina naitwa Pastor Michael Githaiga. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninataka kuongea kwa lugha ya taifa Kiswahili sanifu. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ kwa ithaa rĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Evans Asiba nĩ ũkorwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũu mwena ũcio wa Nakuru. No ningĩ tũcemanie Cihanda thaa 7 ngĩkũrehera maya na mangĩ maingĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Thiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Mekĩkaga o mũthenya kũndũ guothe mathaa mothe, no njeterere kwĩrorera na gũthoma kana nduĩke ũmwe wa kũmemerekia ngĩtũmĩra thimũ na Citizen Digital App. Niĩ ndĩ Wananchi Reporter. Mohoro ma gũcanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ, ngahũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app, na tamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1000 na rũgano rwakwa rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa Wananchi Reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App. Ndũgatuĩke mũira wa mohoro, tuĩka mũmemerekia. Wĩgwatĩre Citizen Digital App.